Ikiro kia mathomo mwena wa Olkalou ni gitanyitwo kwambatira thutha wa mundu umwe wa wendi mwega kwirutira kuheaga mathukuru ma mwena uyu igeranio cia tuhu cia kumateithiriria gwika wega mathomo-ini. Peter Kimari uria wirutire kugeria kwambatira ikiro cia githomo mwena uyu augite hari bata wa andu othe gicigo-ini kiu kunyitanira kwarahura githomo kia mwena ucio kiria ikoretwo gigicoka na thi mwaka thutha wa uria ungi. Nikugeria kumateithia muno na igeranio tondu ngoragwo mwena wa printing na niju igeranio icio ithondekagwo emetikire gutunga igeranio mari arimu na ningerie kuma facilitate na mwena wa print igeranio icio niguo ciana citu igie na githomo kiega na githomo quality. Uguo wira wa gutunga igeranio ni arimu gutigira na ni wira wa kumateithia na materials na print na gucoka kuma package na kumarehera mathukuru-ini ucio ni undu ngugeria gwika. Ihinda-ini riu ni oritie aciari gwitikira gukinyania itanya ria thirikari ria gutigira murutwo wothe ureka kigeranio gia kirathi gia kanana ni ingira secondary na aria angi kuingira mathukuru-ini ma kothi cia moko niguo guthaitira utonga wa bururi wa matuko mokite. Handu-ini ha Kameme TV, njita Kamau wa Mwangi.